tumechoka. Naitwa Mary Nyokabi na Kebue ni ndugu yangu na tuko na uchungu tukiimagine tuko na serikali na Murkomen tunashindwa kazi yake ni gani? Kandara tumeria, huyu ni brother yetu na tuko na uchungu. Kwani na tunakatwa kodi, kazi ya serikali ni gani? Ikiwa mtu ni nyumbani anaenda ni saa 4 anauliwa kiunyama, tuko na serikali kweli? Hatuna serikali, hatuna na tukanwa uchungu. Na si Kibue peke yake, ni watu wengi wameuliwa kiunyama. Kwa nini? Tuko na serikali kweli? Hatuna. Na president ajue hivyo. Ruto ajue hivyo. Tuko na uchungu. Kandara yote hatuna amani. Brother yangu mimi hata nikukuja mimi naishi Kajiado. Na wakati nilipigiwa simu nikasikia brother yangu aliuliwa. Nilisikia uchungu, nilipiga nduru. Sikuamini, juu nilikuwa najua brother yangu simu hizi ni mtu wa bidii, anafanya vibarua, hajaandikwa. Anapatanga kitu ile anapata kwa sababu ya jasho yake. Kwa nini auliwe? Si tuambiwe ni kwani tunataka haki ya ndugu yetu. President Ruto, hatujafurahi na Murkomen. Fanya kazi yako ama uquit. Hatuna haja na bebe. Tumechoka. Aki tumechoka. Tunataka kujua. Sisi ni watoto mayatima, hatuna baba, hatuna mama. Na alikuwa anakula jasho yake. Kwa nini auliwe? Na tuko na serikali. Tunakatwa kodi. Ni ya nini? Kijiji mzima tunalia bure. Mtoto wetu si mwizi, hakuwa mwizi. Alikuwa anatoka kibarua. Kwa nini auliwe? Tunataka kujua haki ya brother yetu. Ndugu yetu haki yake tunaitaka. Hakuna kitu kingine tunataka. Haki ya brother yetu tunaitaka. Hatujafurahi. Aliwacha na baba yetu akiwa na miaka 9. Mama yangu amemlea. Akakufa 2020. Sasa haita na mume mbwa kwa nini? Hakuna kitu kingine tunataka. Haki ya brother yetu tunaitaka. Hatujafurahi. Aliwacha na baba yetu akiwa na miaka 9. Mama yangu amemlea. Akakufa 2020. Sasa haita na mume mbwa kwa nini? Hajaiba. Brother yetu si mwizi. Nataka haki. Murkomen. Sasa hapa inaonekana Kandara kuna shida ya usalama. Kandara hata wale wameandikwa na serikali. Bati sema hakuna kazi wanafanya. Hapa ni mvute. Mwandika vijana. Hatujafurahi, tuko na uchungu. Ile ni Mungu tu anajua uchungu yetu. Tuko na uchungu. Tunataka haki ya brother yetu. Tunaitaka. Nawe wa mwisho. Hivyo Kandara, kwani Kandara tuko na nini? Nini mama wangu Kandara? Kila siku mtu ameuliwa, kila mtu. Kwani tumekuwa buzi ama wanyama? Tumekuwa buzi. Murkomen, what are you doing? Kwa nini unafanya kazi gani?
not happy. We are not happy. We are not happy. Yeah, tutafurahia. Sijui tutafanya nini. Tutasenge. Sijui. Yes, gatho cia mwanya muno murori witu okuria guothe uratwirorera uri na ni imwe kwa imwe kuma Kandara guku ni Murang'a County na kuria tukiri mucii uria kuragituika uria gwakiuragirwo mwanake na nigutwikite nigukoretwo na njuragano nyingi muno itura riri ria Kandara na kuratuka kwina andu marora kana ndiuka ni mundu umwe kana andu ingi marakorwo makiuragana kwa ndagika ino twi mucii kwe mwanake uria woragirwo kiuma kiu kirahetuka na twi ndiuka ni kiuma kiu kirahetukire nitugukorwo tugitaririo wega na ngwenda nyite mumba wa family no ugeni no tanabonyita ugeni ngwamba tunyitithio ni Castro Media na no gutugweyo gutunyitira ugeni mwa family no ni gutunyita kana ni tukunyitwa ugeni mundu wa family kabisa. Thengio muno Chuma Moto Karanja. Ndimucokerie ngatho inywe eroreri aitu na ithuĩ tumuhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerora video ici citũ na ndũrĩ ũra subscribe gũkũ mwena wa YouTube ũga subscribe nĩgetha tũkĩ-upload video ta ici ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera na nĩ ndeto yake hata ũguo mwakĩrwo tũcirete gũkũ nĩ ũndũ wa macakaya marĩa marathiĩ na mbere tũguo ũrakĩigua thutha witũ na twakiuga no nginya tũkĩtwaranĩrie na family tondũ tũiguĩte atĩ itũra rĩrĩ rĩna njũragano nyingĩ mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũthuthuria nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya no ihinda rĩrĩ tũkĩte haha nĩ ũndũ wa mwanake ũcio aroragirwo na tũkĩrĩ na brother yake haha nĩ agũtwĩra hihi nĩkĩ gĩathire na mbere na ũrĩa ũthuthuria ũkinyĩte nginya ihinda rĩrĩ koguo tũkwamba tũkũnyita ũgeni tũgeithie arabu twĩre wĩtagwo atĩ arabu tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndamba kũmũnyita ũgeni ageni aitũ a media ndĩmwĩre Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ ũgwa gũtwĩtĩka mbu ĩno ũcio ũkuĩte njĩtagwo Joseph Mũturi wa Karirũ ũcio ũkuĩte nĩ last born witũ etagwo Stephen Kĩguĩ nĩ tũmakĩte mũno ta ciana cia brothers na sisters tutie tuigua mwana witu aiyite o tutie tuigua ahahiteirie mundu no riu twamakire muno muthenya wa Jumamothi gugikia ni twakorire ni twandahurirwo thimu na tugikora my brother aikitio rui na tugikio agikio rui borithi ni ciokire na riria ciokire my brother tondu aikitio mutwe ugakorwo withi borithi ni ciarorire utwiria na ciarorire utwiria ciathiaga igacoka igathie igacoka riu riria acokire akiumba akirutwo arutwo kiongo ni atinitio biu matu ndari na maitho ndari na no njurie thirikari ni twarigirwo ni atia tondu hau niho aturite agerete miaka yothe ni miaka iria enayo ndari oka na ngari no turigwo ni kingituma thirikari iturekererie uguo na ni ngoretwo njirite mundu gwitwo Sifu wa guku gwitu egwitwo Libel na mundu gwitwo Kahero ngamwira bangi ni nyurwo muno ndwanzi ni nyurwo guku muno na to ni nguririkana ni hari hindi my father my sister muthuri wake erega kuhuruka haria itura rigitagwo Gituamba o ha itura-ini riri ngimwira njohi ni nyurwo muno na bangi ni nyurwo muno makiria na tondu andu acio makorwo makomete ri ndukigeria unyihanyihi anjiria atiriri thirikari ni hinguriire njohi na gutire njohi angigiria na kinjira riu andu mundu ni amenye guthima njohi yake na angigikira riu ndakimuhurire thimu pastor wakwa kana deacon wakwa gwitwo Sami atemagwo etagwo deacon ndiciamani wa kanitha wa Kandara ngikimwira no na Sifu no na headman uria ndamwirire mutireka uria hagiriire anjirire Kahero anjirire akwetwo retreat na hurire na thimu ingi ndahurire ni ande mucivite ngiragire tondu ahuru atemagwo riu niguo ndahurirwo mweri 4 mweri 4 Saturday ya mweri niguo ndahurirwo thimu niguo ndagikorire my brother ikora uria ekitwo na no njende njuge Ngai one andu acio mekite my brother undu ucio wa keri gacokia ngatho ati thii tuguthika mwana witu tondu riu ni ngoretwo ngimenya riria andu magaga andu ao moragwo magathi makario ni nyamu na kuu magatura megagwo koguo ni ngwenda njuge ati njuragano cikuo na njere andu aitu a bururi atiriri mahoere bururi uyu witu tondu gutire thirikari ya kunyitana makiria muno gutu Kandara my brother wira wake na ndigwiciria mundu urathi haria kwendia kuruga cabaci haria akaheo 500 mundu ungimuohia koguo ni thirikari ni kundu guku Kandara gutina ugitiri ona hanini na my brother ahehagwo mbeca o muthenya tugakurihwo o mweri tugakurihwo wiki arihagwo kindu giake gia gwiteithia. Yes, hihi your brother no tutaririe hihi
nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũrarutaga na araruta na ta mĩaka igana ũguo na nĩ mathaa mathaa cigana mathaa aciaraga muno makiria ri my brother kuringana na uguo ona twamuruta kundu handu hetagwo kũu rũĩ ũngĩtara tondu uguo anyuĩkĩte nĩ maĩ my brother ũngĩrora maĩ hau ikarĩte ri no ũtare aikarire kĩndũ ta mathaa kĩndũ 7 kana mathaa 6 so that means no njuge onokorwo ndiarĩ ho kũragwo no oragirwo kana arĩa mamwĩkire ũguo nĩ kĩndũ thaa 4:30 cia hwaĩ-inĩ akĩinũka tondu uguo aikarire tondu noguo nĩ arĩtwo nginya nĩ ng'ang'i nĩ arĩtwo koguo nĩ aikarĩte mathaa mau mothe nĩ mo discovery thaa cigana kumudiscover rũĩ arĩa mamuonire ithaa rĩa thinacara arĩa maugire na amenyekire na nguo iria ekĩrĩte na iratũ iria ekĩrĩte tu nĩ gĩatũmire amenyeke aruta wĩra ũrĩkũ arutaga wĩra wa kũruga harĩa Kandara Cabaci arakoretwo andĩkĩtwo ho kwa ndagĩka ĩno hihi ũthuthuria ũkinyĩte kana mĩtaratara ĩhana atĩa rĩngĩ ũrĩa wakire gĩko kĩu nĩ anyitĩtwo nĩguo njuge ũmũthĩ nĩguo ndamenya na nĩ ndetwara tondũ matirĩ matwĩra nĩ twetwara twĩna my brother twetwara kuo na twerwo atĩ kwĩna suspect mekuo na matwĩra no matuĩria no ngona ndamahetwo mahe thimũ gũtirĩ thimũ ithuĩ no tũmakorire na rĩrĩa ndĩracokire postmortem ndĩrakiuga nĩ tũkwenda resort nĩ tũkwenda tũnengerwo photocopy twatwarithio ũguo kũu tũtinanengerwo rĩu tũrũaga tweterere anga thaa 10:11 kũu gũtirĩ tũrekwo ona hanini. Apart from your brother kũragwo hihi ũgitĩri wa itũra rĩrĩ we kũringana nawe tondũ wĩ mũikari wa gũkũ ũgitĩri wa area ĩno ũhana atĩa? Ũgitĩri wa gũkũ nĩ zero na zero nĩ kuga atĩrĩrĩ gũkũ angĩkorwo andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari o nĩ mbeca marenda rĩ gũtirĩ na ũgitĩri na nĩ ngwenda hoere Kandara itũ na njĩra nene mũno makĩria nĩ njiguĩte ihoru mũno makĩria tondũ maingĩra nyũmba thaa 1 koguo thirikari ũrĩa tũraigua atĩ kwĩna mabũrũri kũrĩa matũra marĩa atĩ mainũka thaa 1 nĩ gũkũ Ithiru location Kandara district nĩ gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Makindi na mũno makĩria Ithiru location. Yes. How postmortem gũtirĩ family drive involve postmortem ũgĩtabania nĩ tũrathire na ndĩrarĩ ũmwe na ndĩarĩkĩrĩirie mũthenya wa ira ndĩrarĩ ũmwe na ndagĩtarĩ nĩ ũratũtarĩirie na atwĩra my brother twathiĩ aratwĩra ĩgĩtabanio biũ aratwĩra atemetwo mabanga na tiko gũtirĩ handũ agũthĩtwo ona hamwe nĩ gũtemangwo atemangĩtwo na aratwĩra magũrũ marĩ na ndoro ũndũ ũcio wa kerĩ nguo iria arĩ nacio ciarĩ na gathakame ũndũ ũcio wake aratwĩra nĩ gũtemangwo atemangĩtwo koguo gũtirĩ handũ ahũrĩtwo ndundio ona hanini atemangĩtwo mũtwe agacoka agatemangwo guoko gũkũ kwa ũmotho agacoka agatemangwo spinal cord banga na gũkũ thutha atemangĩtwo mabanga merĩ agacoka haha kũgũrũ nĩ mũteme kũringana na ndagĩtarĩ na ũrĩa andĩkĩte nĩ atũtarĩirie twarĩ na my sister erĩ na my brother tũrĩ atatũ nĩguo ndagĩtarĩ atũtarĩirie hihi hĩndĩ ĩyo hena kĩndũ rĩngĩ atunyirwo hĩndĩ ĩyo atemangwo ũguo arĩ na ta thimũ thimũ ĩyo rĩ thimũ ona tugaga akĩrĩ nayo rũĩ tondũ tũtingĩahutirie mwĩrĩ thirikari ĩtahutĩtie no rĩu my brother ona rũĩ thimũ yahũrwo no yarĩraga na gũgĩtuĩka atĩ thimũ ĩrarĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Mũrũka nĩguo maugire na nĩgetha mahenie manjĩre tondũ ndarĩ na ngari ngĩmera tumanine inyuĩ thutha nĩgetha mũnjĩre kũrĩa mwathiĩ manjĩre njikare harĩa gym harĩa mũkawa-inĩ nĩ megũka kũnjoya hau twĩna my friend na twĩna my brother Njaũ ndacokire ndona ngĩmera niĩ ndigũthiĩ borithi rĩu ndamakorire maikarĩte harĩa maikũrũkĩte makĩnjĩra ũrĩa manjĩrire thirikari manjĩrire atĩrĩrĩ atĩ hena mwana mũtemange mũrage aikio ngonia nĩwe magĩra Mũrũka macoka gũtirĩ mwana mokire na my brother ũrĩa mũkũ tondũ arĩ hau anjĩrire atĩ mathire makĩmũiga handũ makĩmũtiga hau ngari-inĩ maikũka na kũu kware koguo gũtirĩ mwana nĩ kũhenania mahenanirie koguo rĩu tũkona ithuĩ ta family thirikari he ũndũ ũrĩa yũĩ ũndũ wĩgiĩ mwana witũ niĩ manjĩrire na makĩoya namba yakwa na makĩandĩka koguo niĩ kũhenia mahenie manjĩrire nĩ mwana onokorwo thirikari ĩna ujuzi wayo rĩ nĩ mahenirie tondũ manjĩrire matikwamba kũmũtwara ithuĩ tũcemanie harĩa mũkawa-inĩ harĩa kamũbere-inĩ hanjiwa nĩgetha mathiĩ moke na mwana ũcio ũikĩtio ngonia rĩu koguo nĩ kũtuonia matũhenirie koguo he ũndũ ũrĩa thirikari yũĩ ithuĩ tũtoĩ na thirikari nĩyo yũĩ mwana witũ no ũmũragĩte hatirĩ kĩndũ kĩa mwaru gĩakorirwo akĩrutwo rĩngĩ
nguo-inĩ ciake ndarĩ na mbeca ID gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo tondũ na thimũ ĩyo ĩkĩrĩra yarĩragĩra kũnene mũno ndarĩ nayo rĩu ona tũkĩhũra twakinya gũkũ tondũ twauma kũrĩa nĩtwokire gũkũ mũciĩ twahũra ithaa rĩa thaa 9 thimũ ĩyo nĩguo yahoririo ĩkĩhorio rĩu ndĩarĩrire rĩngĩ koguo hĩndĩ ĩyo tũreka maũndũ mau mothe ona tũramũruta no yarĩraga no rĩrĩa thirikari yamũrutire tugaga thimũ enayo thimũ ĩrũĩ nake mũbuto-inĩ no rĩu ona tũima arora gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo no rĩu macokire makiuga atĩ thimũ maya mĩigua anga ĩmũrũka ũguo nĩguo mekire koguo thirikari gũtirĩ ũndũ no ĩtũteithĩtie na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwagĩtuĩka andũ megũkĩrũrũnganĩte na gũkiuga atĩ mwĩkũĩrwo rĩngĩ nĩ akĩnyitĩtwo hihi inyuĩ nĩ mũkorirwo mũkĩona mwĩkũĩrwo ũcio kana nĩ mũkorirwo mũkĩheo information about mwĩkũĩrwo okay niĩ nĩ ndĩthire na tũthiĩ na my brother na ũrĩa twĩrirwo suspect twĩrirwo nĩ Moses Kang'ethe nĩwe wĩkuo na agerirwo ira agĩrirwo gwake hwaĩ na twakĩrorerwo hau kĩrĩndĩ tũkĩmũrora no twakĩrwo mũkũĩrwo suspect nĩ Moses Kang'ethe nĩguo twĩrirwo nekũrĩa na agĩrirwo hwaĩ na agĩrirwo nĩ andũ maiganĩwe na nĩ aregete kũhingũra ũguo nĩguo twĩrirwo rĩu tũikarĩte niĩ ndĩ haha ndacoka twaigua hena mũndũ ũngĩ ũrehetwo rĩu tũtindatindanĩra no ithuĩ twĩrirwo suspect ũrĩa ũranyitirwo atĩ ũrĩa wĩkĩte gĩko kĩu rĩ nĩ Moses Kang'ethe nĩguo twĩrirwo na hihi ũmũthĩ andũ mekũrũrũnganaga nĩkĩ na kũrũrũngana ndĩ harĩa mũbera-inĩ gũtuĩkire hena mũndũ ũkumĩte na kũrĩa ũkũrutĩtwo na gũkũ Gĩthũya ambatĩtie ũguo kuoneka atĩ ũrĩa manjĩrire niĩ atĩ mũndũ ũcio rĩ atĩ we kũrahũrĩtwo riboti atunyĩte mũndũ mbeca na ngari ũrĩa twĩrutĩte na my brother koguo ũcio rĩ ona andũ makĩrũrũngana ũguo rĩ ũcio ndarĩ include ũhoro ũyũ no rĩu twĩrwo suspect ĩrĩa ĩkĩte atĩ nĩ Moses Kang'ethe nĩwe aragĩrirwo hwaĩ hihi nĩ andũ ta igana gũkũ makoretwo thaa ici magĩtemangwo kana rĩngĩ kũragwo gũkũ rĩ ingwenda kuga my brother nĩwe ũrarĩ wa mbere na mũtungatĩri gwĩtwo Sami ndiko nĩ Sami nĩwe wambĩrĩirie gũtemwo tondũ atemetwo Monday na ndamũmenyire nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũtungatĩri wakwa rĩu nake my brother nĩkĩo oragirwo mũthenya wa Saturday ya mweri 4 nĩguo oragirwo hena mũndũ ndaiguire etagwo mũndũ tũkiva Matumbĩ no ha kĩriko-inĩ nake nĩ atemengeirwo na haha ũguo agĩtemangwo rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania ira nĩ ndĩronirio mũndũ ũrĩa ũratemangirwo handũ hetagwo harĩa Gĩthũya na ndagĩtarĩ aranjũria kaĩ andũ aya maratemanga andũ o handũ hamwe ndirakĩonio mwĩrĩ tondũ maiganĩirwo hamwe na my brother ndirakĩmuona arĩ o hau akomete o hau wa haha Gĩthũya koguo wĩra ũcio ũrakĩrutwo nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka kuona nginya rĩrĩa your sister akwaragia nĩ mwagĩte mwĩhoko mũno na thirikari na borithi hihi inyuĩ ta andũ a itũra rĩ mwĩkĩte atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩgacĩrithia security yanyu inyuĩ ene apart from rĩu thirikari okay kũgacĩrithia kũrĩa itũra rĩrĩ tũgacĩrithĩtie nĩ kwaga gũkorwo twĩna gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ wa mbere nĩ gũkorwo thaa ĩmwe ũgakorwo wĩ toro tondũ ndũramenya mũndũ ũngĩkuma thutha tondũ ona weka ũrĩa ũngĩka nĩ ũgũka andũ acio magagũkora o rĩmwe koguo gũkũ kũrakomwo thaa ĩmwe koguo twĩkĩrĩirwo curfew kwĩna thirikari kĩa hinya na gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ona gũthiĩ tene wĩra mũndũ ndangĩthiĩ wĩra koguo twahoya ona andũ arĩa maruta wĩra thirikari mathiĩ wĩra thirikari-inĩ itũra-inĩ rĩrĩ na ti gũkũ ona gũkũ guothe Kandara yothe rĩu matirathiĩ nĩ ũndũ wa kwĩna thĩna na nĩ makĩria security na nĩ tũrona macakano maragĩthiĩ na mbere gũkũ hihi mũbangĩte mathiko ma kũhurũkia your brother nĩ my brother tũkamũhurũkia mũthenya wa Juma ĩno ĩroka tondũ tũrarĩkirie kĩndũ gĩtagwo postmortem mũira na nĩ tũhoete Ngai atũkinyanĩrie tũhurũkie my brother mũthenya wa Saturday hihi nduĩkaga mwĩna namba mũndũ harĩa aratũrana no rĩngĩ kũmũtũmĩra support no ũkĩane namba rĩngĩ ya treasurer okorwo wĩ nayo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩtũma macamaro wake treasurer ũrĩa ũratũmĩrwo nĩ my brother ũrĩa ũraumĩtwo thutha nĩ mũtigairĩ etagwo Samuel Njaũ kwa Karirũ no njage gũkorwo ndĩ na namba yake off head nĩ haha no nyende oke nĩgetha aheane namba yake Njaũ no oke nĩgetha aheane kana nyandĩkĩrwo nĩgetha ndĩmĩthome andĩke namba ũcio nĩwe treasurer ũkoretwo twĩ nake na tondũ meho andĩka namba ĩyo nĩgetha heane namba ĩyo officially na nĩgetha tũhote
nigetha tuhote gukinyaniria munya wa Saturday. My brother ucio turecara niwe maumanite thutha na mutigairi. Riu uria last born witu right now ni uyu na niwe twakiugire niwe turecara gwitu wa gwika maundu maria mangi mothe. Riu kiria giothe tungienda guteithio ni through my brother uria wagiriire. Yes. Heana namba yaku. Kiambe heana namba ni ukwaria. Namba heana namba. Heana namba ucoke ukwaria. Okay. Namba yakwa Dr. Samuel Njau ni 0727 566 397. Nicokera rĩngĩ. Namba yakwa ni 0727 566 397. Marĩtwa rita marĩkũ? Ekuruta Samuel Njau Kariru. Samuel Njau Kariru. Mĩcokerere ya mũico. Namba yakwa ya M-Pesa ni namba 0727 566 397. Thank you mũno. Thank you. Na hiyo namba mwĩrori nĩyo ũngĩtũma nayo support ũyũ kĩrĩki kaũndũ kau. Kĩarĩkĩrĩria. Kuhĩrĩria o haha. Na kwambia na marĩtwa. Ingĩra tu haha. Niĩ nĩ mahoi. Kwaria na haha ndũrĩ ũroka. Rĩu twĩre wĩtagwo atĩa arabu ũcokerie kĩũria kĩu. Wĩtagwo James Kibwa Kariru. Rũgama haha. Rũgama tu haha nĩgetha aiguĩke. Wĩtagwo James Kibwa Kariru. Ũrĩa mũkũrũ wa yothe. Na rũgano nĩ ngũheanĩte ũrĩa niĩ kũrĩ mũthenya wa Juma kĩroko ndaumire kũrĩa ndutaga wĩra wa security. Kũrĩ thaa ĩmwe tigĩtie nĩndokire ngĩkinya harĩa hakuhĩ na hau gũtigaire oragĩirwo, ngĩona andũ hau rũĩ-inĩ. Arĩa ndonire rĩ marauga ũrĩa nĩ Kĩbuĩ, angĩ makauga tiwe, ũrĩa nĩ Kĩbuĩ, nginya ngĩkinya rĩu harĩa makĩrũngia hau mogo-inĩ. Niĩ rĩrĩa ndokire rĩ, tondũ ngui icio arĩ nacio ona mũthenya ũcio ũngĩ twatinda ona twokĩte nake na hau, nĩndakĩmuonete rĩ, nĩndakĩmenyire nĩwe. Kuma hau niĩ ndokire o mũciĩ ngĩũka ngĩona gwake no kũburi, ona gwakwa ndĩaingĩrire, ndokire nyambatĩte nĩgetha njethe namba ya my brother Aeri. No thimũ yakwa ngĩthiĩ kũrora ngĩkora Kenjuga ndĩndeithia yarĩ na mũkombo. Ndagĩũkire njethete means cia harĩa ingĩteithĩkĩra, na ndathire kwa mũrũ wa baba wĩna haha. Ũcio nĩwe twanyitanire nake, no twageria kũhũrĩra my brother ũyũ ndanyitĩkire, tũkĩnyita ũyũ ũngĩ mũnini, ũcio ũngĩ uma haha. Na akĩnjĩra we barabara tondũ nĩ ndereba, ndeke ambe angĩakinyie ngari. Kuma hau niĩ ndakĩambĩrĩirie ũhoro wa hau rĩu agĩkuĩrĩire, tũgĩikara hau. Ndacokire ngĩona aca tũthiĩ riboti, athiĩ riboti nginya borithi. Agĩthiĩ borithi rĩ, twagĩũkire nao nginya ho. Twoka ho rĩu magĩkĩambĩrĩria mĩbango yao ya ũrĩa makĩambĩrĩirie gũkĩrora nĩ ha rĩu nginya ũkĩmona. Makiuga hena andũ megwĩta meteire kuma Maragwa nĩgetha moke, na nĩguo magĩcokire nao magĩcoka magĩkinya, makinya magĩkĩanjia gũthima ũrĩa mathimaga. Thutha wao wa gũthima nĩguo gũgĩcokire gũgĩkinyĩra ihinda rĩake rĩa gũkĩrutwo rũĩ, na tũgĩkĩmũruta rũĩ. Tũkĩmũruta rũĩ twakĩmuoire, na twamuoya niĩ nĩ niĩ ndathire nake na ngari twĩna mwanake ũngĩ wa kũrĩa maitũ aumĩte, mwanake wa mũrũ wa nyina mami. Tũgĩthiĩ twathiĩ nginya kũrĩa handũ ha gũcoka na gũkũ, ndaroririo na njĩra ĩyo ya mũruka, hetagwo mũruri-inĩ. Ndingĩrio na njĩra ya kĩrumo, Kware ĩna hau. Ndathire ngĩgĩtigwo hau barabara na mwĩrĩ, makĩingĩra Kware. Maingĩra Kware maninirie ũkĩruta ithaa rĩgima na kũu Kware thĩinĩ. Macoka makiumĩra, maumĩra moka makĩnjĩra ndirũba. Tũgĩũka nginya nao harĩa, makĩingĩra borithi, niĩ na niĩ tũgĩthiĩ na mwĩrĩ. Twagĩthiĩ kũrĩa twagĩthire na mũthigari, twĩna mũthigari ũmwe wa acio a DCI, na agĩgĩthiĩ agĩkĩandĩkithia marĩandĩkithirie. Thutha wa kwandĩkithia nĩguo twagĩcokire tũgĩtarĩrio maũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka, tũkĩheo nginya namba ya ikinya rĩu rĩngĩ ndagĩtarĩ ũrĩa tũkũhũrĩra, ũrĩa ũkamũrutĩra wĩra ũcio.
kuma hau riu niguo twakirikia tukikirwo thutha wa kwaria na ndagitari ucio ri nitwatarirwo tukirwo kuringana na uria ahana ndikobatara kuigwo tondu ona gutirĩ kĩndũ mangĩamba kũmwĩka tondũ ona mangĩmũtheca cindano hĩndĩ ĩyo rĩ atekĩtwo postmortem rĩ ndĩngĩteithia kũringana na ũrĩa ahana. Ithuĩ twagĩũkire na tũkĩharĩria na tũgĩbanga ũhoro wa mũthenya ũyũ ũngĩ Monday nĩtũgathiĩ gwĩka postmortem ĩyo na noguo tũragĩcokire tũreka. Kĩrĩa rĩu niĩ ngũthiaga kuga rĩ kana gĩatũma njuge njũke haha rĩ nĩ tondũ nĩmworia ũhoro wa security thĩinĩ wa gũkũ tũrĩ. Gũkũ security tũtikoragwo nayo na ndigũona nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ ta niĩ ndĩ ũmwe ona wanakora nginya sub-chief na ngamũria tondũ matũra marĩa mangĩ nĩ marĩ nginya athuri aya metagwo a nyumba kumi rĩ gũkũ gwitũ kwagaga nĩkĩ? Tũkerwo nĩ gũgũkwo na haha handũ hangĩ tũgomanaga na haha na nginya ona hĩndĩ ĩyo matirĩ makinyanĩria ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩna mũndũ ũrĩa tũngĩhe maũndũ maitũ nĩgetha nake atware. Ũguo gũkũ thĩna nĩtũkoretwo naguo wa maũndũ macio na no twende thirikari ĩmenye nĩkĩĩ gĩtũmaga tondũ mĩena ĩrĩa ĩngĩ ĩna maũndũ ta macio ithuĩ twage. Ũguo ke njuge ona ũgitĩri ũkĩagaga gũkũ kana maũndũ maya mothe mangĩgathũka no tuge nĩ thirikari tondũ nĩtuona mĩhĩrĩga ĩngĩtũteithagia. Thank you very much. Ciugo ciaku cia mũico nĩ irĩkũ na nĩ atĩa ũngĩenda kwĩra thirikari ũhoro wĩgiĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ William Ruto? Okay. Ciugo ciakwa cia mũico ingĩenda kuga my brother nĩ ahurũkĩte na thirikari ithuĩ na ithuĩ twĩna kĩeha na tondũ ũmũthĩ nĩ my brother rũciũ nĩ niĩ na kũrĩ ona andũ gũkũ rĩu thirikari nĩ ĩmenye ithuĩ tũtirĩ ũgitĩri twĩnaguo. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ my brother nĩ ũguo arekirwo ithuĩ nĩthuĩ tũrĩ okuo tũkĩrĩ hathara-inĩ tũrarigwo tũrĩa. Rĩu no nyende kũria thirikari ũguo. Nake mwĩroreri wĩ haha rĩngĩ no ũkorwo mwĩkĩrĩte mĩhang'o ya mũrabatara gũteithio na mũcumarĩ no ũkorwo tũkĩheana mũkĩhotete. Ũndũ ũrĩa kũrĩ ithuĩ ona tũkĩhanyũkia mũthenya wa Saturday nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kuona itũũra rĩrĩ rĩna kĩeha kĩnene mũno tũtiraiga ũhoro wa Saturday tondũ nĩ ũrĩa twĩhotete. Nĩ atĩ nĩ gũkorwo nĩgetha tweherie kĩeha kĩa itũũra rĩrĩ ũguo rĩhana mũndũ gũthĩnjwo ta nyamũ. Niĩ njũĩ atĩ mũndũ my brother ũguo athĩnjĩtwo nĩ ta ũrĩa athĩnjaga ngũkũ. Rĩu nĩ kweheria itũũra rĩrĩ nĩgetha tũrĩhorerie ũhoro wa kĩeha kĩao. Koguo ti atĩ nĩ finance twĩnacio nĩ ithuĩ tũrahoya wendi mwega ũteithio ũrĩa mangĩtũteithia. Kĩrĩa gĩothe kĩbungo kĩrĩa gĩothe mangĩtũteithia getha tũkinyanĩrie mũthenya wa Juma. Tũtiatanyire mũthenya wa Juma nĩ tondũ twĩna indo nĩ atĩ nĩ kũrĩa tuonire nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ rĩtũrĩeherie thĩna kana tũrĩehererie kĩeha kũringana na ũrĩa monire mwana kana mwanake ũcio ũguo ekĩtwo. Thank you very much. Tũkũrĩkĩrĩria hau mwĩroreri na tũmũcokerie ngatho inyuothe mwerorera video ici na ngakũhoya o rĩngĩ gũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgatũ-follow nginya kũrĩa mwena wa Facebook na TikTok kũu guothe nginya ihinda rĩu rĩngĩ niĩ ngĩtwo Timo Castro tuma na mũruna wakwa Njikao Karanja wa Gatwa na nĩ tuma na mũndũ kĩngĩ ta Ngaho TV, nĩ tuma na Kikuyu Star TV, nĩ tuma na Chuma Moto TV, nĩ tuma na DJ Sonny M, nĩ tuma na Mombis TV na nĩ tuma na ũngĩ. Acio nĩo tuma nao ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno na tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno namba nĩyo ĩno twandĩkĩte hau thĩinĩ wa YouTube. O kĩrĩa kĩnene ũngĩkorwo nakĩo nĩ mũndũ andũ mekũgũthwo nĩ igũtha materĩgĩrĩire tondũ nĩwona mũndũ ũragwo oro ũguo andũ acio matikoragwo mebangĩte. Koguo kĩrĩa kĩnene ũngĩkorwo naguo nĩgetha tũikie mũcumarĩ na njugaga nĩ wega gũikia mũcumarĩ waku handũ ta haha nĩgetha Ngai nawe agakũgitagĩra maũndũ mangĩ mahana ta maya kana makĩrĩte ta maya ũguo. Ũguo nĩ thengiũ mũno we warĩkia kwĩrora nginya haha ũguo njuge nĩ thayũ na Ngai akũrathime. Amen.